Ruhonge rwa iganda ni rumwe rwa honge ithite na mbere gwikirirwo guku bururi-ini umuthi thirikari ikirugwetete rumwe rwa honge iria gwikirirwo na kinyi kuona ruri itari-ini ria ituge inya cia thirikari kana big four igwa uria makambuni magutuma na nja marauga geria gwetha utaro kuma kuri andũ mamenyete wĩra ũcio. Maina wa Young Line ni mutaramu wa wonjoria na ukui wa mirigo agitariria uhoti wa Kenya wa kurugamirira iganda ciaguo. Tũngĩgeria gũthondeka iganda icio ri cia andũ arĩa mauma nakũrĩa nja magathondekera gũkũ ri ithuĩ no tuonage mbeca direct gũkĩra ithondekagĩrwo gũkũ cigatwarwo na kũrĩa tugacoka tukenderio bei maita matano indo ici thondekaga thiriba. Ningĩ Akenya ni moritio kuhuthira kaunti ta njira njega ya kwirugamirira kiwonjoria. O county ina a trade minister or a trade CC thie murie ndukaiwe guoya guthi kuhura marago kuu. Ona arimi ni moritio kurongoreria thoko cia nanja wa bururi niguo kwandandura umithio wao wa muthenya. Ukona Kenya importaga almost 75% ya indo na kumana raya. No ithuĩ ta Kenya tutomaga indo 14% ya iria tungihota gutuma kuma Kenya. Ukona twina uhoti wa gutuma up to 34% ya indo iria tugutuma na raya na nigetha Kenya ĩgĩe na mbeca nyingĩ. Handũ-inĩ ha metha ya ũnjũria ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.